haria uguthiete gym onu mwana no acira kimwire matuika munyite ukanda basi asoko kama hivi tawasira mwana no asira nda basi matuika ukabugwero muturi masoka muturi nake atonyoho matuika tunyite no ranyito cio mu manake tunyite monana noyo matuika monana noyo matuika mutitokerie mwereke ngore nyite ta mundu me hana ukunjitikia utinyite kinya mitu kinya mutu kinya cia ndaini tunyite kinya ha maguru-ini uguo uchuchumite nil ya kairetu gaka gegaika eno ni me utiganu wako na mochari niki no is this not a mochari jerai ureta witwa riu huri kairetu gaka rira mari urene noyo matwikire ki mathi noyo kogwa mere no yothe haha ni umwe nao kogwa kokena mere igana ici cietagwo so ties covenant iria kena cio ni ici ciothe kairetu gaka kauma haha na mere no rugama inyui gathie na mere yo tondu ethaini wako goka gwe sponsor kamurehera irekaniro cia rome ake 10 mere 10 haha neke kugirio kuo kiinuka oka ukwe ni kisa James tanyito hau ni andu aku tathie riu gaikare the na andu aku mutigakarakie ye tembea ogathi kundu ndogeria guthie nekio raigo iretu makiuga ndandikitwo akakoi mwarimu githira kibuto ndaima hau kithie koi oria ndajiare nikone takataka irio kuite. This will cause you failure. We are going to disconnect all soul ties. Maguta maunakaga macoki mukithie biyo riu kairetu gagatigo fresh uria kari mbere ngai akaje kumurathima akona kinya muthuri tondu iguru ria andu acio the meha ndakiona murume no nire githuri atu mutumia no nire sponsor na kioyo hari ari ni kasisi agaikia kasisi na kasisi cio tumia muruma gathuri itimare haga close uma hau joita muthuri kwa murume kwa mungara yo ukameno tura uraraga kiurura you are not bringing him closer uramutinde kana koitu ire tuturia na ne mweterere twathire handu pate handu katuiru tutaka kurugametie na amweni turi tutoto tuthaka twena na hare na tumia riwa ya ASG Senator Marika Maya na mena bia ona ngiakura kurwa thero ora maugire tuikarete mete mwana utoni toka ri mona turi tutu kamera de mera na hai mamose ko yolira rwagi rwagi ruri arwe guku taikaradhi wakati arede ukamweni ayeri me handu nungiona mundu mbere koguo yona mweni arona ki rathimoi rwagi rutheri rwagi ruria rwi guku atumia acio tongu mumonaga me bara na tuire tututu bara utadiraga nginya kanitha-ini me bara na tuo gakiraga uguo kaigua yo mbama nawe yauma nginya ririkanagia wewe wa divorce kira tukire nawe wa divorce tondu tonyo ni oru nginya riganiro no wa divorce mwana gakoma kauria kahiuka kero tukire we turi wa Pentagon tukire me bara muno na rwagi maikaraga na bacon kills all dudus dead. Hallelujah.
Are we learning something today? Weka mikono yako juu, mpe Bwana makofi glory. Weohorani na maundu maria mangituma tiri wa kurumo. Weohorani na maundu megutuma mundu akorwo handu. Niyendaga na Ngai ateithie atumia riria thure nyuma umagara. Speak blessings. Tondu kirathimo ni kiururaga gikaroketi mundu na gikahonokia mundu gikuini. Amen. Ongeda muthuri mwega mukuo kana moru e muoyo. No gokas. Ona kafa kwite, ona kafa gari ino ethirite, egagithiranira nake. Sometimes muthuri akora muru muno kana mutumia kwa muru muno, but there are some times tuikaga kindu gitagwo devolution. Devolution. Muthuri akora muru hari mutumia, that does not guarantee curses and killing. Todo hesia na ciake ni murega. Mutumia no akorwo muno no nyina wa ciana ciake na kuria atumia oru bio no ne mureri number 1 ne mureri number 1 no na gokoto na kanitha ni mundu kworosa no ciana ciake ni mama namba 1 agirire gukua kwenu ile tokwe ka devolution inyoso kihorora hotekeka kuhotheka hii mambo ya killing cases aturakas muthuri wa kukinya kiruga cai mutumia mukirire kiroko na ha kamogoga akiruga cai na kitina kia mukate akiuga ntohoe muthuri akainamia uthio akira Ngai ne wega ndo agutuhe gia kunywa ugete tucokagie ngatho tukiria na tukinywa baba na tondu no watuire mae divai kana ya gariri ona cai uyo mwathani ni ndawariria ithe wa mboia unywa Ngai witu rekio muthe njeterwo ehandwe muku na ikiona guo Ngai ndamukore mururumba ndatura ngogocaga Ngai nehau ya onyu ya kimagithi na muthenya mwa pastor wa muthurisho nero gakuhujia haha nagetha mumenye ni tingana ndimuhea pastor wa hote mutana ndimuhea give these people the story atumia mayoigo ne curses ona your daughter no tuke mu maraya newe kumwathiriria tiri wake umwathiririe tiri kumara wewe mu maraya omo ndamurira hwae kinya ciana tiga igociria ndorathomo kandeithia ne muragure kigugu kwera mwana ndorathomo kandeithia ndi guthamithio kandeithia urathomo geteithia mawe ikatira kirathimo gioko tondu miaka yakoro ini no ina wajini na muthe witu haha ri ithe tia koino kiro ni ciarwa ithe ticiana ciaku kainuka magotoni ithe ticiana igo kana thuti na mireketi wacokomere matirathomo magaguteithia no kururiaga withi nikio koraga mundu aciaritwo mucii niwe utambulikanite muno na harambe kuitura akwa mugeni wa gitira rutaga meri matatu mana magana no kwa nyina ne koraura nyomba na mugori njohi tora nginya ngirigate thino no kwa nyina ikaraga na mundu ngieterire guki agatahe mai tondore handå akäanäria makomagira mĩramba na mũriũ nĩ wĩkaire ngari iria thiaga nacio nĩ nyina wa mũikirie na kanua ndũrathoma ũkandeithia ũrathoma ũgeteithia so unataka nini tena malaika aliandika malaika megũkũ igũrũ metereire uge maandĩke it is in the record nĩ werumeire tĩri reke tũcoke harĩa tuma theko ngwĩ tene tũkiĩre rĩ ngwĩre Jeremiah 22 verse 29 Jeremiah 22 verse 29 verse 29 Jeremiah 22 muhari wa 29 aterere we theno taigua horo wa Jehova tatiga nini netheretwo maita mau mothe tauga rĩngĩ aterere we theno yani nitakwĩrwo aterere theno ngwĩtĩte maita maigana ndagwĩta rĩngĩ nĩ ũkũrĩga theno tamĩta rĩngĩ aterere we theno taigua horo wa Jehova Jehova ekuga ũũ tathikĩrĩria ha ũhoro wa Jehova kainire tabotiga hanini kainire atirĩrĩ theno
eka nyurero thino thino oi hada bera muririkana kaithia rirwo atia bakamera thiri ucio hingurire kanua wameria thakame ya mũrũ wa nyũkwa nĩ ndaũruma nĩ ũndũ waku ũngĩthira mbere gũthoma haugaga atĩrĩrĩ kĩrĩa ogothe ũkahanda gĩtigakũra na thĩrĩ ciaraga nyamũ ciĩtagwo thorns and thistles icio nĩ ndũ mĩigua na cong'e na we mwene ũgũtũra wĩ fugitive and vagabond hau koguo fugitive and vagabond. Can you say that? Fugitive and vagabond. Hai hada mataranyita. I am saying fugitive and vagabond. Ugo no kugatirere. Ugo turawe mori okorora. Mori okorora. Yani ni urite na ndore hago ikara. Wathi ugo kaga thayo ugacoka uguo. Okorora ukarigwo ugothie. Yani ni mori no ndore settled. Na imagine urumeirwo teri. Ugakoraga muthe we gikomba wageri iratu kwaga handu uthikwe nyanya muthirwo warema we ocio nike kware gino iratu ni we ocio uredia bebe no waguma kwa we muri you are fugitive and vagabond ongerumirwo tiri ni wathira aya aigo kikinya tere kanitho gituka silent nago gikinya tere kanitho giki niwe nekeju safi ukiuma kwa muthuri ri warire na nginya nguo ciake na haria wendirie ri ngai nioni ona ukihika kitiri wale mubango wanyu na nyukwa ikakuo tuone kiria turona waboraga thuri wa kira nyukwa heiga wacomoka kwa muthuri na nikio taciarire kuo tigo cia taciaraga ni wira wari na kiora wari iguru akiuga atiriri ni ndaruma tiri ni kiro gwika ni kuhikaga ukihikokaga ni kurio ugiteagwo ni kwendwo ugithinekanagio you are a fugitive and vagabond. Hey, are we there? Yes. Muko koko tari andu muthi ekari atiai admin muko doje kusoke mesiga thutha na kwiyuria how many people have you broken their hearts that we gonna unite oragite ngoro carelessly and you don't care you did it and you don't care anyway ndio wao sotari ndio uhesabu kitu nitona tugana ruti tugigagia kiona ana hiyo si kitu kwako ona no amenyerire urigwa nginya kiaria gukutandurika thoko ewa hune ndeke we nayo kaigua ndeki manako yani na tutoto kaigua ko ndeki manako mwana ihugwa kwa ndaugire no ria nyau ndorikene jagirie ogotura ororaga you are a fugitive otijo kedi kanitha wa thutha tono mukirire fugitive mori okorora tondu rithia guturia ndu mbere ya Ngai twana turia wanoraga tukakaya twi haria tiri komakera Ngai nikikiude akoma niwe aturaga kwa Ngai micama ni ritara inyugo kwa Ngai etara ino mukinya mande komogana wende mwari Ngai magithi he Ngai na kasaita na kima mami katara karaini ya ndio kwa Ngai ngome hahu na ndale moko matheri na bairo arumireire oguo ndio nawe mwira ini ya mahera ndoga baba ndirikana kawera gaka Ngai relationship no Ngai ayo kama ya thuthe kwiriri yakinya kamwira tirire muthe amundu gwa mbere yakwa ati ngoro the gukwiraga na tina we goguo wero ro riri ngura rio henagio ngura rio henagio ndimenyaga tondu o ikaraga iguru ni tuturana o huko teko gwai nake gwani kore mweri nya mweri wetandatu I'm telling you, komaro mire gora bairo. Ogakenya mbere ko kamara babadili kana mweri uyu mwathani. Gome ha thutha ena bairo kera Ngai atiriri.
wewe muririkana no na gite kiria gä gwake rĩ nĩ gĩa kũgũtha akera Ngai tiga ngara kwĩra atĩ te baba ndĩna wĩra ndĩrenda ndĩna wĩra mwerũ ndĩraiga akerwo tikira Ngai ngoro hena kĩũmbiũ mbeca icio iga akaunti icio anjia wĩra nacio nĩ cia wash tũkorwo nao Ngai arera tũkorwo tũtũraga naya gũkũ no ikarire na kũu no rũkaga nĩ mwokona no korwo nĩ kweherio henagio ona rĩu mwĩgũkũ no arauga ta rĩu arera nĩ njũĩ kũmarera Ngai tarora karĩa no kana kerwo ĩrĩa gatagatĩ kau kena yerũ kauga ũcio kĩrĩ mũici Ngai ũcio no we ũcio wĩna skati ndune ĩna ciriti mwena baba no guo nginya egũkoinĩirio konete mwega akĩrĩ gũkũhenia ũcio he arũme ndawa kĩra ũtukũ ũcio nĩ ũragaga arũme na ndawa na ũtũraga nĩndio nĩ ngoma ũtũrahenagio we no ũcio wĩna gĩtambaya kĩu kĩa ndibara ũcio wĩna gĩtambaya kĩu wekwĩra ũgaikũrũkaga ucio nĩ waikatire mũka wa mũriũ athũkire kwa mũriũ ũcio ona ũcio marigainie wĩna gĩtambaya onake rĩ ona takĩrĩire gwake cekĩra makona karecio ndũĩ we ndũĩ akorĩa mũrathima kĩmũrathime tu no ningĩ rĩ ndona kwĩre ũguo nĩguo ngoma atũraga na nĩkĩetagwo mũcukani no nĩ tũrĩ mũnyaka ũmwe tu nĩ tũrĩ mũrũ wa Ngai Jesu Kristo atĩ nĩ atũraga guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai athikĩrĩirie thitango icio akera ithe mau mothe werwo nĩ ma na nĩ ma ngoma maikaraga na andũ acio kũu na onani ndarĩ kuo onani ndarĩ kuo nĩ ndĩkũĩ ti kũhũthũ mũndũ ũcio nako nĩekĩte mau mothe nĩ kanitha thaa ici rĩ nĩakwendete baba nĩakwendete no ũngĩhe time twĩna roho mũtheru rĩ no tũmũcimbe no tũmũthondeke no tũmũture no tũmwagĩrie thĩna waku mũnene ũngĩkorwo ũrĩ ũyũ wĩ mũcuke na ũgatwarwo igoti-inĩ no ndũrĩ wakiri akorwo ndũrĩ na mwathani in your life if you don't have Jesus the royal advocate you are a loser of your accusation the prosecution side will win but if you have Jesus if you have the advocate ni aragia ciugo njega the Bible says thakame yake ĩraitirwo tĩri-inĩ nĩ aragia ciugo njega gũkĩra ya Habili ĩrĩ o tĩri-inĩ yaitĩkire kũ can I teach you something gĩtũmi kĩa mũrũ wa Ngai ndana kana ti kĩngĩ nĩgetha nyũrũrũke and let me preach to you mũtharabai-inĩ rĩ kana hũthĩra mũndũ ũtarĩ ũroka haha hiũka brother mũtharabai-inĩ rĩ ta kinyanga haha na ũikare ta mũtharaba ũguo mũtharaba ndũkĩikara na thĩ ũguo no nĩ good nona mwathani githĩ ndambĩtwo ũguo nĩ ũndũ wa wĩiti yake rĩ na nĩ mũndũ mũgima rĩ moko magathiĩ igũrũ mwĩrĩ ũgacaga koguo nĩ agucĩtie moko irima rĩrĩ rĩ haha rĩ rĩkaramio nĩ ũritũ wa mwĩrĩ na rĩrĩ narĩo rĩkaramio nĩ ũritũ wa mwĩrĩ namo magũrũ makanyitithanio to merĩ mahũrĩtwo mũcumarĩ ũmwe maiganĩrwo makahũrwo mũcumarĩ wa ndaraca ũmwe nĩ ũndũ wa wĩiti yake rĩ irima rĩgakindĩrĩka rĩkarama thakame ĩkanyũrũrũka ũguo na guoko nĩ njaga tiga gakuo gathinyuma tamũrutire na gũtiarĩ andawe ta ici tũrekĩra rĩu nĩ cuka wathiũrũrũkagĩrio kũgwota nathĩ igathiũrũrũka ũguo ĩgoka thakame ũũ nayo ĩno ĩkanyũrũrũka ĩgoka ciakinya haha ĩgatukana na ya itimũ yatukana na ya itimũ ĩkanyũrũrũka na kũgũrũ gũkũ matiamenyaga makĩoha gwĩ kũmwe yendagwo nĩgetha rĩitĩkĩro rĩa thakame rĩthondeke 1 point mũnyereri ũmwe mũnyereri ũcio ũkahũra tĩri nĩgetha tĩri ũrĩa warumĩtwo rĩ tabo menyagĩrĩra iyi onakorwo mũndũ mũcera mũndũ mũkanagituĩka mũthini ĩtiguo no ũrehio ũkĩra ũrune mũndũ ona mwana waku nĩ ũhutagĩrwo kamũhera nũgũ ũgacoka ũgakaingĩ mũno kana kĩanyona guoko kwa mũndũ twarithagia ngari Nairobi mũndũ twarithagia ngari Nairobi ya driver in the city sio haya
All the drivers. Ni hadi ni muno haha hono. No kuno. Oye kesho kwa kagwa chura. Alitoa kaka nida. Nega yututura kia. Da kuno bishop kwa mwani de moinjilist. Bishop. Tukikoka hage dura itukengesha na matatu. Gari tiare batoni sisisio kwa kale yake kwa. Ndio nilikorukio. Akina unaona matatu. Chura hii. Asa akijira moinjilist. Ni vigumu sana kuokoka Nairobi. Morauga ucio nie mweneri. Kagemi I mean hana kino. Giuma kwa kanyomba mama mijesaki. Modo matatu na ngajoragi. Akiumira gukua na heira neno ni bara. Akigira bara na kiofate. Na yake ndindi gari na hotire kurugama. No ndathire kimuhituka. Ngitega gari yo ngimĩtindĩka mwena na yakwa nginya kĩrũgama ngiuma indo cia mĩjengo-inĩ ndarĩ nacio ngĩruta kĩbieki ngĩruta rũhiũ ngĩruta taĩriba nyundo ngĩruta kahiũ njogoma na ndĩraruta ngĩigagĩrĩra boneti-inĩ na ndĩraria ngĩcoka rĩu ndatũĩnjuire ciothe ciarĩ nacio na cuba ngĩkuhĩria steering-inĩ ngĩmũra ndaimono no ume na indo iria nawe umaga nacio cia kũruga tũhũrane rĩu kumbe acirika mamwe hau nĩ manjũĩ nĩ ahonoka Otubia mamokorino agetinda kagesho kanisa nikigwa njira motungateri oyorwo ne thayo iyorwo ne thayo motungateri oyorwo ne thayo wa Ngai ori hutagia horo waguo thayo ori tohutagiria ora konjira mwana ugaga imeni na nitho nitheri ne kuya thufana ciaku ucokie kari urumie tonitheri Modo wothe twarithagia ngari nĩ robi ya guoko gwaku igũrũ igerera mũtwe ugasaidia baba reka iyo tũtũragia to tũrĩ andũ nayo thakame ya abiri ĩkaria ciugo njega citũ gĩtĩri-inĩ kĩrĩa kũmũhoyaga nĩ rĩrĩ ndũkaneke ũndũ ũrĩa wĩtagwo pre-planned kana meditated. Ate moikara de hadu munego shit kwa charity yako. Moikara hadu munego shit kwa pharmacy ko kufuju. Moikara de hadu mu discuss kwa ndo wa kwa kile shoka hiyo. Moikara de mu discuss kwa pastor isa gefeo. Moikara de mu discuss kwa ya moko hagara ni ngania. Shikaro shoka ile ate daga. Maraika huwa head. Na wanaandika. I wish I had time. Hedi ya asha mwati ni wa Janet. Ahoi gaiso etigeri gairira mashamaneti yo there makeja kwa sia gaire igara kama jokire na makegura malaria makeya karamu na karata di makeade na magetorera kai mare tomato acio tugaisire no sigara cia kanitha matendaga every meeting they attend na nikokora kwa tiriri gotire mutu wa baro hariririo nendo waku ukagacira ohoro-ini waguo tondu hari okuharagiririo ri malaika wata attend they'll attend the meeting kogo tone keruminie we ogethi kugura ndawa he muthuri ogethi kugura ndawa he mutumia ogethi kubanga kunina gwaku ogethi kubanga kuraga muciari mugethi kubanga kuraga neighbor ona mukiro tha iria mukarugama na tuthimo tukagurwo ngi kuna mugu communicate na tuo nginya ri hero report mundu ucio ni aguthu those sittings God knows ndogo mere hau turingia aterere we mundu thino aterere we thino thino Ethenoi taigua uhoro wa Jehova ekuga o themenga mundu uyu nyiterera Lilian no rerwo ne thino ai hae tadara hanini negatho flow thino ateo thino ewe Jehova rauga themenga mundu uyu no rerwo akurume eteri na gĩthemengo rĩ nĩ kĩũru kũrĩ ũrogi ndiĩ nĩ aigana gũkũ ethaga mwethaga gũkũ na nyoni gũkũ igũrũ ndingĩtuĩka mwethaga niĩ nĩndigĩkwo nyoni yethaga ethaga othe nĩ ndingĩtuĩka mwethaga ngari ũrĩa ethaga ingĩ atia ingai ndingĩenda gũkorwo na ndingĩenda ethaga hakuhĩ na niĩ we mwethaga akarema we mwethaga mwathani wa muoyo mwethaga ethaga thank you. Ende mufundithio horo wao. Atumia ethaga matiaganaga na matiumbagwo.
no ethaga generally ni arogi na ni arogi akanua ni arogi ucio witagwo guthemenga na Reverend Rosie na fundithio horo cio hindi imwe ni koru tondu ni aria maugaga ni tukumuona ati ni arahika ni tukua ati ni arathie ruraya ni tukua icio nicio ithemengu na ithemengu ni nyinaga kihiko na mwaka kana nuthu ati ni arahikire mukumuona haha mwithaga hari aikaire gwake njari oguo ri nguku yoyagwo ni rwingi akamira ora haragana ora inaina ngoro ora tuekada ora tuekamara ora inaina ta imagine rwiriera-ini rukarigitha kagoguo ora tuekaini rukafererekana nguku rukaringathi rugakwe rwingi mwethaga ũkĩtuĩkanio thĩngĩ-inĩ ya gwake akwĩre ora thũrwo nĩ tĩri wathira rĩu thĩ ĩrerwo atĩrĩrĩ ĩthemenge ĩkwĩre yaiga kabiacara ĩgakera ora nĩ tĩri ũrerwo wahikania nda ya mũkanguo ĩkerwo ora haiyaĩ ĩmũtiĩtigagĩra kiugo kĩa Ngai na mũkenage atĩ nĩndĩmũheaga ũhoro itekũnoga na ti mũcara heagwo na menye ndaire wĩra. My wife can tell you ngomire thaa cigana tera njoya ngomire thaa cigana this morning tumire mwe rĩrĩa ngomire ngĩrikĩria maũndũ ma ũrĩa gũgatuĩka thutha-inĩ kũrĩa maica manyu. Wethe ĩno tĩri taruma maica ma mũndũ ũyũ taruma wanake wake mwanake ũyũ atũrĩa thiũrũrũkaga na ndakona kĩndũ kĩrĩa thi kwambĩrĩria mũgambo ũkauma tĩri-inĩ ũkauga ora haragana tondũ Jehova nĩetĩkĩririe tĩri ũgũthemenge ũtuĩke thũ yaku ũthemengage ngari ciaku ũthemengage indo ciaku ũthemengage ũirĩtu waku atĩ gũtirĩ mũndũ ũmwe agakwĩyũmbĩrĩra ũguo na hatirĩ kĩndũ ũtarĩ mũtumia waku wothe wĩho ũthaka wĩho wa mũndũ kĩrĩa kĩetagwo nĩ arũme wĩnakĩo no nĩ ũthũirwo nĩ tĩri wĩkĩra mũno gũkĩra ũtukũ na gũthiĩ ũtukũ na gũcoka ũtukũ no nĩ ũthũirwo nĩ tĩri indo itikanyita moko. I urge you therefore brethren tathikĩrĩria thĩ ĩrerwo ĩgwĩkĩte thiĩ na mbere themenga mũndũ ũyũ atũre atarĩ mwana Ngai niguoya atũre atarĩ mwana na atũre mũndũ ũtakagĩa na mũnyaka matukũ make mothe. Admin tathikĩrĩriai atũre atarĩ mũnyaka Ngai waimwo mwana ũguo nĩ kuga ndũrĩ rũciaro na kiugo mwana kĩminaga duplication kana multiplication kana reproduction gũtirĩ kĩndũ gĩaku ũciaraga either physical, spiritual or emotional gũtirĩ reproduction in you. Number 2 ndũrĩ mũnyaka tũkĩrathimwo nĩ andũ tũragwo tũkio mũnyaka wake wa Jerusalemu watunywo mũnyaka ũroreku ũngĩtunywo mũnyaka Ngai erire Ibrahimu erire Musa ere ariũ a Lawi a Haroni rĩrĩa mekũrathimana merage mũndũ Jehova arotũma wonage wega. Kuona wega nĩ kuga wonage mũnyaka. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũtunywo mũnyaka gũtunywo mũnyaka. Thiĩ na mbere gũthoma nĩgũkorwo gũtirĩ mũndũ wa rũciaro rwake na gũkorwo ti nĩgũkorwo na gũkorwo na mũthikĩrĩria haha na mũndore na gũkorwo gũtirĩ mũndũ wa rũciaro rwake ũkona mũnyaka Ngai wa gũikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Daudi rĩu reke tũhunjie atĩ nĩguo athamakĩre andũ a Juda. Mbonyitĩrĩre ũguo ũkatutiarĩndĩ tũhunjie nyenda kũmũhe illustration mũkona. For example ũkaini watatũ ũyũ nĩ mami witũ nĩ mama kanitha charity witũ atumia a woman I respect much no ndenda tũmuoye ta mũndũ mũrume akatunywo mũnyaka harĩa nĩ ũkũiguĩte Herwo arwaga mwana ũcio ndekũminaga mwana wa gũciara na mwĩrĩ nĩage any production no ciana nĩagĩa no ciana ciake rĩ itiuma nume cio nĩ ũyũ mũrume no mandĩko tacokera hau marauga na gũkorwo
na gukorwo haha iraiga ni gukorwo we thoma tu ni gukorwo gutire mundu wa ruciaro rwake ukona munyaka tadikiriria aya ni ruciaro rwake no ni undu nyina ni murumire tiri onao hatire wao ukona munyaka kogo no ko ikaire the haha no nuksire gukora gatishia ne nyoko wari muragani ndogo woraga magwa ndogo wari gati ndogo wari muici nekio haha hoka hatina ya muhaka omakorani naya arumerwo tiri na ruciaro rwake ri hatire rukona munyaka nikio na ndo ikinero mahana guruki tondu ura wa muciarite ri ni murumire tiri oyo na ndari undu ari eka ngai kanitha mokire iyo mu aterere chulie kaodo ni muranyita Fero unapata kitu ni muranyita ndroiga aya hali taraiga mukudodoa nene kama muone kiale ndikaikaro aya hali matire haju mahetie marame kite manene gukuthiri ego cia woni uyu na nikundira ugira aterere hwai riria mwathie na mutumia waku kana na mukuru waku kwenda kugia mwanari menyagai na mukorania na mureke ni muraga maundu maya tondu I'm a trained licensed family counselor toragia muthuri na tungeciara twaciarake niki twarehe bururi ni mumaraya ni muitani ni muragani andu maranyitire wakiri maroraga na maraikia wena ikonia atari undu wekite wakiri mwanake mwithi na muraga wakiri mucoka mukimutuhoe kura ni tukumuhe nona nyukuru gutha mugatongoria constituency onenume ye otichoria neke gitumaga muona kumoko maendera kora kugotari aria maratongoria kuokiria hoi ngoma manene timakana ciana ciao moraga nite nigetha magite icio nitirike nuku thakame nimaendelea mari kumureterera kama mnaongoza na mtu ameua ndio akalie kiti kama umeuza na mnaongoza na mtu ametoa watoto wake ndio akalie kiti kama mnaongoza na mtu ameuza mama yake ndio akalie kiti mnangojea maendeleo gani oyo mtu arumagwo moyo wodeka kana mutongoria kana mwarimu kana ndagitari thakame ya wakiri nĩ ĩrarĩra ĩrũĩ thakame ya ndereba wa taxi nĩ ĩrarĩra ĩrũĩ na ndarĩ ũndũ ekĩte na nĩkĩo ũraigua hwaĩ ndauga wociria maũndũ marĩa makora bũrũri ũyũ na ateti manjugũĩ maombi rĩrĩa ateti magathi maikare thĩ ucukani ĩyo nĩyo athĩnjĩri Ngai ehumbe nguo cia ebodi andũ arĩa mehumbe cia makũnia athamaki na anene mariganĩrwo nĩ ũnene wao maturie ndu mandendikĩtĩre bũrũri ũyũ Ngai oto bũrũri ũyũ ikarĩirwo nĩ aya andũ maitĩte thakame atongoretie andũ maitire thakame na Ngai ti mũkĩĩgu ndamũreka ũndũ ndaikarai hau ũmũrũgamĩte mũtikanoge Daudi nĩaitire thakame akĩũraga Goliath na nĩwe gekaga isn't it nĩtwegekire na nĩoragire nduba na nyamũ ingĩ na nĩoragire andũ aingĩ mbara-inĩ na nĩkĩo kwainagwo nĩ Samatini wa Janeti Daudi oragĩte 100,000 Saũlũ akoraga 10,000 naturally Daudi arĩ mũragani no nake rĩ mũthenya ũmwe nĩ ũndũ wa ndũgũ yao na Ngai akĩra Ngai nĩngũgwakĩra hekarũ ngũgocagĩre hekarũ ĩyo Ngai akĩmwĩra thank you very much thank you ũrenda kũnjakĩra nyũmba thank you no we ndũngĩaka akĩũria Ngai nĩkĩ to moko maku rĩ nĩ maitĩte thakame na githũmo tukugĩte nĩwe gekĩte nĩona Ngai twamũteithirie kũraga andũ acio no moko make nĩ marĩ thaka nĩkĩo gatagatĩ ka rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kũgayanagio athĩnjĩri na athii mbara athĩnjĩri na ita rĩtithĩnjaga mũragani ndarutaga wĩra wa ũthĩnjĩri nĩaitĩte thakame jeshi la itu roraga Somalia na gũkũ koraga Al-Shabaab andũ acio matingĩũka maruta igongona aca wĩra wao nĩ kũraga Daudi nake arĩ mũthamaki na nĩ mũragani na nĩ ita na arenda gwaka hekarũ nĩatũmũra hapana mũtiagĩrĩire oragani mathamaki mathira kũmũoraga nĩo no athamaki makwo marendwo akĩatheru nĩkĩo athamaki magĩrĩirwo kweheraga athĩnjĩri Ngai magathiĩ harĩa hatheru magatheria bũrũri gĩtina kĩa bũrũri ũyũ witũ
Gĩtina kĩa bũrũri ũyũ witũ kĩa wĩyathi wa Kenya, gĩtina kĩaguo gĩaitĩrĩirio thakame ya mau Ngai gĩaitĩrĩrio thakame ya ngati, gĩaitĩrĩrio thakame ya mũthũngũ. Matiakuire othe, athũngũ nĩmakuire, thakame yaitĩkire kũ? Mau nĩciakuire, thakame yaitĩkire kũ? Ngati nĩciakuire, thakame yaitĩkire kũ? Na ateti matũra marũgamaga kuma president wa mbere kinya ũrĩa wĩho matuge hinji nĩ wa damu, hinji tulimwaga damu. Mwarĩkia gũita thakame rĩ ya mau na mũthũngũ na ngati rĩ, nĩ mwatheririe bũrũri. Mũtũire mwathagĩrĩria thakame na bũrũri ũyũ nĩ wa thakame na gĩtina kĩaguo nĩ thakame. Nĩkĩo tũtigatiga gũitana thakame, o gĩthurano gũkũ gũgaitwo thakame, na tondũ nĩmwamenyeririe tĩri thakame, nĩkĩo ũranyua nginya ciana cia cukuru thakame ciĩ bara igĩthiĩ mbati. Nĩ bũrũri mũng'aru, dedicated to the blood. Nĩkĩo gũkĩraga mũngĩkĩ gĩkundi gĩkaumũra kũu gĩkoragana. Igari nacio ikĩro kĩrai nyinai mũngĩkĩ makoragana. Gũtirĩ bũrũri mũragani ũrĩ ũyũ. Nĩkĩo wakiri ranyitwo akoragwo mũthenya. Mũthuri akainũka akanyitwo nĩ mwarĩ wa nyina akoragwo nĩ ũndũ wa mũgũnda, agaikio ikũnia rĩgekĩrwo ihiga rĩgaikio rũĩ nĩgetha rĩrike na thĩ. Ndatakoneka nĩ mwarĩ wa nyina. Nĩkĩo mũirĩtu arokĩra agatheca nyina na kahiũ. Nĩkĩo Mũrang'a gũtingĩtatĩka nĩ mĩthaiga na anake kũhũra ithe na mĩtĩ ya macembe. Bũrũri ũyũ nĩ wao dedicated na thakame. O nginya tũngũkĩra twanĩrĩre tuge mau na mũthũngũ na ngati nĩ makuire na thakame nĩyaiganire. Rĩu bũrũri ũrabatara thakame wekĩtu ĩrĩa yaragia ciugo njega gũkĩra ya Habili. Na ndĩranĩrĩire hwaĩ mũndũ wendete Kenya tũtananeanwo kwa ngoma, tondũ tũtiũĩ rũciũ nĩ megwĩka accident, tũtiũĩ nĩ bara ĩrĩkũ ĩkũnyua thakame ya mũndũ rũciũ. Bara citũ nĩ ng'aru nĩ thakame. Mũthigari nĩ mũcinga karangĩkĩra raia arenda kũraga mũndũ, macira na mũndũ arenda akue, mũhiki mwatigana arenda akue, mũtumia akwĩna toroba na arenda akue, no akũgire mĩthaiga ũkĩge kana akue, mũthuri ona tege mbia arenda mũtumia akue. Nĩ bũrũri ũyũ irwo nĩ gũkua. News citũ nĩ cia gũkua. Ũthiĩ ũrore news hwaĩ-inĩ, watu wawili wamekufa Kirinyaga, watu watano wamekufa Kisii, watu saba wameuawa mahali, akao makwa akabathi kumaga kwa yakwa ya university ciana cikira thine cioragwo ciothe na supermarket nĩ moragwo. Bũrũri ũyũ nĩ wa thakame anytime, tondũ wa dedicated nĩ ateti na atongoria itũ blood. Matiuga gĩtina kĩa bũrũri ũyũ nĩ damu imwagwo, gĩtina kĩa gũitĩrĩria thakame rĩ kinya gĩtiakĩgĩire stem nĩgũtũrio nĩ maĩ. Okay, tukinya harĩa Daudi augire erirwo rĩu wendo gwaka hekaru arathi rĩu Mũrũgũ Suleimani nĩwe gwaka. I came to teach you today. Wethe ĩno mwauma haha a Kenya romai tĩri na kundi haha nja, roma tĩri wa bũrũri ũyũ warĩrie wĩra gĩthurano kĩroka gũtigũkuo, barabara citũ itigũtũraga. No we hahotagĩra kabara, no nyonia kondũgĩra kabara, nĩmũtira bara inyuothe mũrĩ ciana. No ũngĩkena kũigua news tũirĩtu tũke twĩrĩ twathirĩra bathi-inĩ, ũndũ ũcio no nginya tũciũranie. Kũragĩrwo mawakiri andũ ethĩ, kũragĩrwo ateti, kũragĩrwo aini, mĩtino ĩtarĩ na kũrĩa ĩrĩ. Bũrũri ũkĩaga kĩrathimo gĩa tĩri ũninaga ĩrĩkuo. Ndamwĩra kaũndũ maandĩko mauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Hagai atĩrĩrĩ, yugaga atĩrĩrĩ, bũrũri wanyu ũgatuĩka nyũngũ na waikania kũ magatuĩka nyama, nĩ igatherũkio nĩ nyũngũ ĩyo. Na imagine bũrũri wanyu tukĩte airport tukuguyu, mũciĩ waku ũgatuĩka kanyũngũ gakũmũtherũkia we na mũthuri na ciana, ũkanyina na inyuĩ enyewe. Ũyũ akarathimwo akarumĩrwo tĩri na ciana ciake ikaga mũnyaka, ũyũ akahika ciana 8 na gũtirĩ ke wĩra, ũyũ akahikania makĩũraga na kũũrũra taũni agĩcaria kĩrũgamo, ũyũ nake agatuĩka mũici. Amarora othe nĩ mĩkora, ndarĩ mũndũ ũkĩmuona thome mũrũgamu wĩ mwega, tondũ nĩ erĩtwo gũtirĩ rũciaro rwake rũkagĩa mũnyaka kana rũgathana, matirĩ na success. Genesis chapter 5 verse number 28. Hau nĩho ngũrĩkia naho. Genesis chapter 5 verse number 28. Kĩambĩrĩria 5:28. Nake Lameku akinyia mĩaka 182 agĩciara kahĩĩ, agĩgatua Nuhu, akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe wa gũtũhoreria nĩ ũndũ wa mawĩra maitũ ma mĩnoga ya moko maitũ, ĩrĩa yumanaga na tĩri ũyũ Jehova atũmĩte ũtũre wĩ mũthahu. Nake Lameku arĩkia gũciara Nuhu,
Dorai. Hika Bible yako ndenda tuone. Face me now. Lameku. Akinya nakegera ya ideiti. Agiciara kana. Agigeta Nuhu, Noah. Agikera atiriri. Igaka nĩ kũgĩa gũtũma Jehova. Tathoma rĩngĩ Pastor Lydia. Tondũ no nginya Ngai tũkĩrĩkia session ĩno tũthiĩ tũkahakwo maguta no nginya nũgũ ciao. We have to. No nginya nũgũ ciao. Mũndũ kũgarũrania marĩa matũrĩaga. Mĩgũnda itũ tiga gũciara thumbs and distance. Twambĩrĩrie ndũkehanda. Na korwo nĩ kwanyu waumĩte. Nĩrarĩga andũ rendi-inĩ na nĩngũcokera. Gũtikĩhoteka ũingĩre na kana gaku mwĩna nyina na kana supermarket. Kana kahĩtũke thwiti gatiĩtie. Kahĩtũke tũkuo gatiĩtie. Kahĩtũke tũmĩbira gatiĩtie. Tũmĩithikiri gatiĩtie. Kahĩtũke toy na gatiĩtie. Mũhũre kona gakore tũbaruni gatiĩtie. Mũhũre kona gĩkone ice cream na gatirĩre. Mwakinya ũhamatha nĩ warĩ. Karĩrĩre ho. Hi dati mam hi. Nĩ wagĩrĩire kũmenya ithe kana we kana guka we kana kwanyu kwĩ mũndũ thũkũmaga na ithano. Rĩane kondo rĩu. Rĩane kondo. Na nĩkĩo ndĩra arĩa maragĩa ciana na ĩnji ya gũciara. Mũkũririkana ngĩra atumia maigĩrĩre moko-inĩ ciao ciarĩria. Arĩria inda cianyu. Tondũ mũmaraya wĩ gũkũ arehirwo nĩ inyuĩ. Mũici wĩ gũkũ nĩ inyuĩ mwarehire. Mũragani wĩ gũkũ nĩ inyuĩ. Kana ti maciaro morĩrĩ. Obama umĩte kũ? Nĩ morĩrĩ. Popu. Betangu. Betangu rĩu umĩte kũ? Raila. Ruto. Uhuru wa Kenyatta. JJ Gitau Ndokasi. Wandugu. Matheri. Arĩa maroragire wakiri. Marĩa maheaga ndawa arũme ithabu. Ũguo maũndũ mothe maumire kũ? Arĩa mahotaga gũkinya mũnyamũ-inĩ ũcio rĩ. Ũcio wĩtagwo rĩrĩ. Think again. Na wĩyũrie nĩkĩ tũrarehe thĩ. Akorwo mũngĩcigana mũthee muone no ndũgũ ĩkĩmũrongerera. Tiganai nayo. Gĩtũngũ kĩu kĩa ndaimono. Tiga gũkĩongerera gĩtaimono kĩngĩ. We have too many demons. Raigua jemo we kwanja. Unasikia hivyo? Pastor Murindi unasikia? It's okay. Mukirona na mama mucire muone gaka twaciara tũngĩkũndũ tũcio rĩngĩ. Nĩ gĩtũngũ kĩa ndaimono. Rugamĩrĩri maũndũ mauha. Na tũngĩgacemania ngũrie nĩkĩ gwaku twana no twĩre njĩra ĩno. Nĩ ũndũ ndonire. Tondũ ũrĩa wendaga gũtuo nĩ sister ya mama na sister ĩyo. Ndĩmũrie kĩũria. Ndamũria Obama umire kũ? Nĩtwa maciaro morĩrĩ. Ĩyo sama. Fasul Alhamud. Ũrĩa wa ISIS. Nĩtwa gĩtũngũ kĩa mũthuri na mũtumia mathondekire. Ĩkorwo mũthenya ũcio maciaragwo ndwakĩire. Ndĩrenda gũtangatha haha. Mũtumia wothe ũingĩrire nyũmba ĩno na mũthuri. Thĩinĩ waku gũtikanaume ngoma ya kũnyarira bũrũri. Amen. Mĩthimo yanyu, nda cianyu citikanaciare maraya na njangiri. Tikanaciare atunyani na henania. Nda cianyu ciumage athamaki na atongoria. Athĩnjĩri Ngai na etigĩri Ngai. Ahunjia na anabii. Itonga na njamba na athamaki. In Jesus' name. Amen. Wewe wakira nĩ haku. Andĩko mauga atĩrĩrĩ, Lameku. Nake Lameku akinya mĩaka 182 agĩciara kahĩĩ. Agĩgatua Nuhu. Akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe wa gũtũhoreria. Nĩ ũndũ tiga ihenya mũno. Nĩ ũndũ nĩ wa gũtũhoreria. Aingĩ anyu nĩ njũheaga maranĩngĩ kũhoreria. Na ndĩmwĩre kaũndũ na gaka nĩ very fundamental. Nĩ wega gũcokia Kristo thutha handũ ha gũthiĩ twamba wĩyũrie thĩna umĩte. Niende maboko ngakira bathi etagwo rulo nendo nini muno makĩririkana bathi icio haha noka mũndũ ta Macĩ wa Nyandarua wĩna kũu nĩkuo kwanyu nĩ cethia nginya na Rumoro andũ kwa imani moĩ rulo na ndiarĩ tigiti na ikarĩire injini nĩgetha ndĩhe ciringi 50 ndikarĩra injini na ndathi kũũria mami kĩũria ndaumĩrĩire mami nginya ndiethabĩte nginya maitho
ngikora mami mugunda nyumite na irobi na ndandite kuria mami atiriri. Oh my God. Ndandite kuria mami atiriri. Ndandite twa gucoka. Ndandite kuria mami atiriri mami. Gwitore kwanyu ni wewe hitie kane shushu. Tutwari athino kumura mukuru nginya indui. Kajira ni kindu kia mundu woire ukirumo. Ni shushu agikua ni ari na uru nawe. Tututarikanire uri thino uria ndari na Nairobi. Timejeko timakanga huku Kahawa West huku. Na huku Kiamondi nyumba ingi muonaga nini ndakaga. Ni fundi wa Koroma. 1993 ndakoroga gairi ino 44 he kanitha motu apostolic wa kangi tunyumba tujani ni twakoroga na ndakomagi thura ja 45 reke muhindi ne kuni na wiki gira tarioka omuriha ndaigwe ni ngukua imati mo maisha makwa hendo ni ndirahoya na kwihinga ndi muinjilisti ndiroye ihiga ria nai ndi uguo ndina thiko inya itari ndari ngathiururuka nari uguo matugathi na ihiga uguo ngakinya the nari gikinya the uguo na ihiga uguo hakwire kwira uguo muhindi haha kajira ona tu malaya hii malaya tu wewe malaya tu na wana wake nguvu yote iko kwisha. Nachukua mawe na nguvu keshapatia malaya yote na muhindi ucio ahuthira bone koma daumire ajitite ritwa na daumire ajitite ndu gitiga Kikuyu malaya na nyona gati malaya tu ndio tuchikite ndoye higa kana kore tondu ko ndi mo hotufio kunyita muthango guo korogo guo tugikoroga ndaikio gukarumirira giciko guo tugakinyanira nakio akajira ingia kwa kokoto pia ingia kwa kokoto wewe malaya nataka ingia kwa kokoto. Kamuroro kinya hey muthenya mwe mugwithiria karai ndaigoro na vibrator na munya si vibrator yikindira gakoro ndina koro mugo na duka na koro munyu vibrator ekaga mundu uguo ndina yo igoro na ndrana kiragia karai gathi miti kekira kuthini tondu koro munyu njohe na bao akenuma ndigoro kimuguthana karai kauka yule thimiti atukafunga yaya makoro na maguu mimi nakimbilia polisi ndio homo kona maguu ado hagu dia kihingo borithi tondu foreman ni brother ya muthuri wa my wife or my sister no wale munene foreman geruto hau kitoro washman getuka washman ni geneyo chogoma na hema mtiere ya washman na mafuto araiti wa dark blue na shati na mukupira mukuna mutunya haha goisho cia masoja rudi kamaliza na nani ndahi kuragira ngari na kwandika roria ikira na ikiria muthanga kana limiti na no iganate na muthanga oiganate ndi soja muthenya omweri ni undu wa ng'aragu yanda ngicuthiria karima-ini ndaigua nja ya ngĩti hakinunga mbembe na nĩ ndĩrirĩirie mbembe ya njino mũno tondu ngĩte mũciĩ mĩaka mĩingĩ na mbembe ndingĩabondire kũgũra ngĩcũthĩrĩria karima-ini ũguo nyone mbembe tu na maitho ngĩigua mũhĩndĩ nake nĩokire na ndiramenya akora njũrĩrĩirie mwanya-inĩ akenjera ona malaya achungulia matako kama inapita malaya tu navuta wewe matako navuta wewe nje wewe bure tu akeja weta Samia huyu mtu iko kwenda kabisa bwana iko takaona ya hapa malaya tupu malaya tu gai akenyika tilia kwenda toka ngediororokania nake ogodi gai dauma hau ndiru ndukidekire ndaikareire ruro injini bathi injini iguru kiria 50 bob ngiringiuria mami uhoro uyu waumire ku niki twekire kiririkana ndatumugona mami ndicukuru kire ciringi 15 kwi muturi witu ngirigiria kihura mahiga maguthimirwo irefe ciringi makagotobwo na nyundo anyona kajira gitahiuka nibia watumwo ikara haria oya nyundo ia ciuma haha kuyuria huru paro ciringi 15 ni marefe 60 oi ngai tukahura mahiga thiko ithatu nie ndimenyerete ndiguthaga na ndimurutwo na nginya ndina cukuru cia cukuru ucio ni muturi witu twathia tugakaranga cukari
nĩ mwega nĩ atũmĩte mami age gũkua atonete ũrĩa Ngai angĩka. One day ndainũkĩire mami na ngari nona mũthĩ nĩ akenaga rĩrĩa arona ikĩingĩra gwake ikiumaga na nĩ akenaga rĩrĩa ũkĩte gwakwa gacio nĩ irũngi nja rũgamĩte ũguo kana wakangĩũria nĩ ciaku ici. Ndaririkana ndathiĩte kũmũria mami no nĩ anjĩrire ciugo hũthũ mũno. Anjĩrire mũrũ wakwa cũcũ agĩkua tigire ndathima cũcũ wanyu tondũ nĩ ndarigirie nake moko-inĩ makwa. Ndirĩ ndarĩ indo cieneni na ndirĩ ndeka ũũ. Ũhoro ũcio rĩ thiĩ ũtuĩrie kwĩ Jehova. Ngiuka Nairobi ngĩikara mũno. Thutha wa mĩaka 10 ngĩĩta mũini witũ wa magegania tũkĩria nake wabici tũgĩũkĩra tũgĩthiĩ gĩcagi. Mami ndamenyire ũrĩa ndekire no ndoire karatathi ngĩkĩra tĩĩri wa gwitũ mũgũnda ngĩkũnja na karatathi ngĩũka. Ndoka wabici ngĩta mũtungatĩri wĩtagwo wa Rũkeni ũtukũ ngĩra Alois mainũke na andũ othe mainũke ndigwo wabici no we tu wa Rũkeni nani tũkĩruta iratũ tũkĩmũra macio mangĩ mothe no nĩ twarĩirie tĩĩri nake na Waĩrũ wa magegania mathaa ta mana na from that day I got my breakthrough and my deliverance. Ngĩakĩra mami nĩikaraga ta mũtumia waciarire ona gũtuĩka mũciĩ wa ciana 11 mũndũ ũmwe tu ũtuĩkĩte nĩwe wona ũtheri ũmenye ruo rũrĩa akoragwo naruo. I hate some spirit that follows people. When I come to teach you here, ndimũthomithagia marĩa itagereire tondũ umĩte igũrũ. I'm not an angel. Roho wa Ngai akĩrĩirie mwaki-inĩ for me to come and teach you these things. Kĩrathimo gĩa tĩĩri no kĩo kĩngĩgũteithia na Ngai nĩwe ũrumaga tĩĩri. Hihi ũmũthĩ Rameku-rĩ no aciare Nuhu na Rameku nĩwe uge atĩrĩrĩ gaka nĩko gegũtũhoreria. Nĩtũrĩrĩte nĩtũcoketie ndundu ona tũkirie gũkũra tũtarĩ tuona wega no gũciarwo Nuhu rĩkia akeke atĩa. Ũyũ nĩwe wa gũtũhoreria nĩ ũndũ wa mawĩra maitũ na mĩnoga ya moko maitũ ĩrĩa yumanaga na tĩĩri ũyũ Jehova atũmĩte ũtũũre wĩ mũthahu. Nĩ ũndũ wa mawĩra maitũ amũnjigue kanitha ona mĩnoga ya wĩra witũ brother Richard mĩnoga ya moko maitũ mũraya barire ĩrĩa Ngai arũmĩte tĩĩri agatũma ũtũũre wĩ mũthahu atĩ mĩnoga itũ ndĩrĩ baida na tũticenjagia riri. Ndamwĩraga andũ a Ngai mũkona tarĩ itherũ niĩ hunjĩtie na nguo ĩmwe mwaka no ngĩ 3 ndacomokaga tũgĩthiĩ ngwatanĩro ha mũthũngũ anyina akũi wa kuria makerana ũrĩa tondũ ndarĩ rangi ũmwe ta ng'ombe mwaka no ngĩ 3 nyina mũtitũ akĩhũrũra makauga nĩ hĩndĩ mũhunjia ũkĩte na hĩndĩ ĩyo ndĩ kilomita 2 thura yakwa nĩyoneka mũhiũko nĩ njĩkĩraga ũguo. Ihinda rĩrĩkinya ũtigage kwa identify na mũtumia ũrĩa burana ndumĩ. Identity yaku tiga gũtuĩka mũtumia ũrĩa wa nguo ya ngirini tondũ nĩ kũũywo nĩguo ũkoragwo hana. Ngai nĩ arĩga na no arĩrie tĩĩri waku ũmũthĩ. Ngai no arĩrie tĩĩri waku ona tũtanakinya gũitĩrĩria maguta no kũgĩe deliverance kwanja gwĩkĩka from inside you. Deliverance na mũndũ ambagia kwĩĩka tũragana kĩmwe haha ngona mahana tani ngorete mũrumĩte kũrĩa nyumĩte kũndũ tĩĩri warĩ mũrume kũndũ tĩĩri itũũra gwitũ. Oh my God twathomaga tũkĩrwo tũrĩkie itũ tũthiĩ kwĩwaia kĩo mwĩrĩgĩrĩro witũ warĩ gũthiĩ kwĩwaia ũgakoroge na nĩngĩra Ngai Ngai ciana ciakwa nĩ angĩkondekĩrire kĩratũ ngĩthiĩ kũrua ciakwa irekĩra ikiuma mataneti. Nyina wa Aruvini ũyũ nĩoĩ Aruvini aciarwo ndathire na tũratũ kũmagĩra mataneti tũratũ twa mwana tũndietĩkĩtie nĩ gagakinya thĩ kaumĩte thibitarĩ gagekĩra kĩratũ gagĩthiĩ kũrua ta ithe na ngĩra Ngai mwana wakwa ndagetwo takataka nĩ mũhĩndĩ arũmĩrĩire rainĩ yakoroga tondũ gwitũ nĩ gwakoroga. Ĩra mami anyitire yarĩkia primary agĩthurĩra kothi ĩrĩa njega nĩguo tũmatũgwatĩra na ngĩrĩhĩrwo kothi ya tũgwatĩra niĩ kothi ĩrĩa nĩ expert yayo gũkũ thĩ biũ ndĩ mũbundi wa indo cia rũthukuru no tũturĩre njiko na kĩraĩ kĩa ngima na njiko na hĩnji warire rĩrĩa ũrĩona order ũnjĩre ya tũgwatĩra rĩu thondekaga no thondeke tũgwatĩra 30 a day ũcio nĩ ũndũ wangĩthiĩ ũngĩ
na ngirora tugwatira tu uguo ngitorora uguo na gathuri kara kanyanagia ngarĩtie magũrũ ũguo tarĩ kĩonje na kĩraĩ gĩturagwo gĩikaire haha gatagatĩ ũtarĩ cati kĩarĩria tũgwatĩra kĩũria Ngai tumaga ciringi 2 kwendia na nĩ nyenda kũgũra ngari kĩũria Ngai nĩ tũgwatĩra tũigana ngagũra ngari natuo na tigĩ gathuri kau agagĩtura gangĩthiĩ ũguo ngĩtonya mũnanda-inĩ handũ hetagwo mũnanda-inĩ ngĩrikĩrĩra hacibu ngĩthiĩ kwa Ngoi witũ ngĩra Ngoi njugĩra itumbĩ ndarĩa matumbĩ ngĩambata karĩma ngĩcoka mũciĩ ngĩtwara bundi wa iratũ na nĩendete ngari nĩ ngagũra ngari ngĩmenya kũhũra kĩratũ uthi na gũcituma iraka ndĩ hau ũguo ngĩrora ũguo ngĩtigora wanyona gĩtagwo mũturi o agĩtuma ngĩkĩra bara ngĩtonya karaũ hanyina gathoni witũ ngĩikara hau hetagwo Star Studio ngĩrega wĩra ndacoka mũciĩ ngĩheo mũgũnda na mami ngĩthimĩrwo ũguo hande mahũa ngĩrega kũrĩma ngĩtĩrwo mũhĩrĩga manyingate mũciĩ mayangu akĩra mami nasema no mũhĩrĩga mayangu hetagwo mwangu wa mũhiu akĩra mami ongarĩ akondũkana mwana ũrĩa ngũkuoya nathĩthĩra ingata mwana ũyũ ũguo nenda ingatwo mũingate noka gwakwa na ngangĩkahĩtũkia cukari gwaku na ndaingĩrie gwaku ndũkananjũria mami igua ningĩ nĩguo gũtekiga ndikena ũru ndenda gũmenyithio mũthĩ kwĩ ngoma irũmagĩrĩra mũndũ no tangĩtua mĩkwa arũme arĩa mwĩ gũkũ na anake mwĩ gũkũ okorwo aciarirwo kũndũ kwana itwo thakame okorwo aciarirwo kũndũ kwana iremerwo mũhianano kana kũndũ kwarĩ mũgambo ndĩraugire nendinire nĩ ndĩmũbundithia gwĩ kĩrumi thahu na mũgiro na mũgambo na rũhuho no mũkorwo mũtirĩ kĩrumi na mũtirĩ mũgiro kana thahu no nĩ kũrĩ mũgambo kana kwĩ rũhuho na rũhuho nĩ rũngagio nginya nĩ rĩimba rwa kũruma ciana icio rwa kũruma mbarĩ ĩyo nĩ tũkũmuona okorwo nĩ wathemengirwo nĩ tĩri nĩkĩo ndũrĩ success itanamũitĩrĩria maguta na Sunday ya maguta ĩtanakinya o mũndũ wothe nĩ ambĩrĩrie self deliverance wajia kwĩka self deliverance teyo niĩ ndambĩrĩirie kwĩka ngĩcoka ngĩgĩra tĩri wa gwitũ maũndũ mangĩ nĩ magiginyani na thamaki wa Ngai nĩ warĩ agiginyani na agiginyani megwatagĩra kĩa hinya mũndũ ũngĩanyonire na tĩri mbathi-inĩ ngĩcoka Nairobi na tĩri na mami endirie matumbĩ nĩguo nyone tigiti wa gũcoka ndĩna tĩri wa gwitũ njoka ndĩũrutĩra igongona no nginya warĩrie tĩri ona ũcio kinyĩte na nĩguo wakũmbire no nginya warĩrie tondũ mũrũ wa Ngai muoyo na thakame yake nĩ yatukanire na tĩri na nĩ yaragia ciugo njega gũkĩra Habili kĩrĩa ĩrabatara nĩ response yaria nawe ũkorwo ho nĩgetha wĩtĩkĩrie rũgama na magũrũ maku nĩ wega nĩ acio marahanda seed ciao angĩkorwo nĩ ũrabiru by faith no ũkĩra